thaithatu. Githagathago kia utongoria wa KTDA kuguoyohia arimi a macani Kiambu. Timu ya Japan ihotire Zambia na bao 5-0 na yote makia hota tena na bao 1-0. O haria hothe ungikorwo gitwirorera hwaini wa umuthi twacokeria ngatho cia mwanya ni gutwihoka na kunyitania na idwe tugithi na mbere ukumenyithia maria matinda makianika mena itiganite ya bururi oro hamwe na nja wa bururi ngakunyita ugeni mohoro-ini maitu ma Inooro thaithatu ni njitagwo Kate Muthoni twebeba-ine gutigirira ati ithaa igima tugukorwo tugikuhe riboti kuma kona ciothe cia bururi uria gwatinda mumemerekia witu na njira cikwetagwo Stanley Kinyanjui ni nani njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Na riu tukiambiriria mohoro maitu, President William Ruto ni amenereirie atongoria ngwataniro ya mung'ethaniro ya Azimio Oka akiuga maratabania mirurungano ya witangi wa thakame na wanangi wa indo cia muingi ithenya-ini ria kurongoreria maundu ma uthii wa na mbere wa bururi. Akiaria hindi ya kuruguria tabarira ya mai ya Mbale, Ruto augite dawa ya kugwithia thogora wa muturire ni kwandandura mieke ya mawira no ti mirurungano. Masiwadia wa Muriithi ni uratuhingurira mohoro maitu na ripoti ino. Karibu sana. President William Ruto athiete na mbere kunyitirira murugamo wake ati ndegwitikira mirurungano itabanio kona niracokia bururi na thutha. Mimi nimewaambia hao watu wa kupanga maandamano wawache mchezo. Nimewaambia wawache mchezo. Kama wanataka maandamano, kwanza warudishe watoto wao wamewapeleka kule bunge ya East Africa. Na waweke bibi zao na watoto wao mbele ya maandamano. Wasitumie watoto na familia ya watu wengine kufanya maandamano na watoto wao wako nyumbani. President ogete niguo bururi uthie na mbere na thogora wa muturire wikuruke no nginya muingi witikire kumbeka njara tiri-ini na kuthondeka mieke ya mawira. Kama kuna maandamano mtu anataka kufanya, afanye maandamano ya kwenda shambani kwenda kulima. Hivyo ndio tutapunguza gharama ya chakula ama namna gani boss? Akiaria ari kaunti-ini ya Vihiga akiruguria tabarira ya mai ya Mbale, Ruto ogete ciringi bilioni 1.2 ikubuthika bari gukinyeria muingi wa matura maya mai matheru ma kunywa o udumwe na mama buthiro. Na kupitia hiyo mradi wa maji tumejenga damu kubwa pale Kaimosi, na hii maji itakuja Kaimosi, itakuja Shamahoho, itakuja hapa Mbale, itaenda mpaka Chabakali, itaenda Maseno na itaenda mpaka Luanda. Hiyo maji sisi tumepanga vizuri. Minister munene Musalia Mudavadi agitetia thirikari iria irari kuo ogite no nginya thirikari ya riu ibewe ibinda ria gwikura minyororo-ini ya mathire mabururi mare makoreto makimacokia na thutha. Sisi hatuna wakati wa kupoteza kwa sababu hawa jamaa walituingiza kwa shimo ndani ya shimo ya madeni. Unasikia? Kwa hivyo sisi lazima tujitetee, tutoe wa Kenya kwa hiyo shimo ambayo ni ya madeni. Tabarira ya mai ya Mbale iratanyo kuguna aikari matanyibeire 60,000 giciwa-ini giki na mai matheru ma kunywa na mama buthiro. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Masi wadia wa Muriithi. Thegio masene ripoti yo atongoria a ngwataniro ya Azimio la Umoja ni makumithitie giko kia maafitha a borithi gia kuhithukira mucii wa murio wa President wa kana Uhuru Kenyatta makiuga iyo ni bara ya heho atongoria ngwataniro ya Azimio marahurwo ni undu wa murugamo wao wa kiuteti. Maugete ona thegia wa amwe ao kunyitwo na rumiriri ao gukorwo makihitanwo nao na kunyitwo matikugwagwa makiuga mirurungano igacokereria wa gatatu kiumia giukite. Uyu haha ni Njenga wa Wambui na ripoti ino.
muciĩ kwa mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka mwena wa Karen nĩguo atongoria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya macemanĩtie magĩkũmithia gĩko kĩa maobitha borithi kũhithũkĩra muciĩ kwa mũriũ wa president wa kana Uhuru Kenyatta na bara ya heho iria makoretwo makĩhũrwo kũhĩtũkĩra ngari mũthemba wa Subaru iria marauga ikoretwo igĩthiũrũrũka mĩciĩ yamwe ao. This incident I leave to the lawyers because they should tell me what they want with my children. Yeah? Do they want? They've removed their security. Now I hear they want to remove their personal weapons. So what? Are they wanting to do that because they are planning something? And if they are planning something, yeah, my only plea, don't plan against my mother, don't plan against my children, plan for me. If it is me you want, leave them alone. What do they have to do with anything? Guthie kuria mwanake munini wa Uhuru micingari ucoke uthie urie chuchu ngondu ciake ri ni kiongo giaku kiathire naku ugitigirwo mutwe iyo tire na haro na mundu no tutingitiga kuga andu aitu na ni ndingitiga kuga ati gikuyu gitu kihutite o takabiria iria ingi aciangi no makire tondu maguthitwo ngudi anda ni gutire ngudi anda ingiguthwo mwananchi wa kawaida atambite kuguthwo ngudi anda. Maugite baruthi a mabũrũri matiganĩte ũndũ ũmwe na honge cia ũrũmwe wa mabũrũri nĩcirĩkĩtie kũmaikĩria ihoya magĩe gĩikaro na thirikari itemi-inĩ rĩa kũnina njatũkano ya kĩũteti ĩrĩa ĩ bũrũri-inĩ no merũmĩte keni na kuga gũtirĩ gĩikaro mekũgĩa na President William Ruto o nginyagia athĩkĩre marĩa marenda. What sense does it make to meet with people who are already committing acts of genocide? I was foreign minister in 1994 when genocide happened in our sisterly state of Rwanda. We pray to God that this does not happen to our country. O maugite thengia wa kunyitwo na miũngũrũrio ĩrĩa ĩratabanio mĩciĩ ya amwe a atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja mũgomo wa kũng'athĩria thirikari nĩ ũgacokereria gatatũ kiumia gĩũkĩte. Muthenya ũmwe na turekirire muthenya ũmwe tondu nĩ turonire twathie mĩthenya ĩtatũ andu maroragwo makoragwo mĩthenya ĩtatũ koguo turaugua tuthie muthenya ũmwe wa thayũ akorwo nĩ megũkiuraga rĩ makiurage muthenya ũmwe mundu andu mari mokerera mutongoria wao makona thayũ ithuĩ agĩkũyũ na ithuĩ tutige kũnyitanĩra na arĩa marokerera Uhuru. Muko salama? Asante. Thutha wa minista wa ũgitĩri gwĩkĩra mũkonde ndeto atĩ nĩma maobitha a borithi nĩ maratũmĩtwo mĩciĩ ĩtatũ gũtabania mĩũngũrũrio ya gwethana na mĩcinga ĩrĩa ĩrekwĩrwo ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo mĩrũrũngano-inĩ na maũndũ mangĩ momaramari nĩ makũmithĩtie gĩko kĩu makiuga ĩyo nĩ mbara ya heho arũmĩrĩria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja marahũrwo kumana na mũrũgamo wao wa ũteti. Memenyerere muno uguo marehũra gĩthũri magĩkũngũyagĩra makiuraga andu ati andu maroragwo nĩ borithi muthenya ũyũ ũngĩ thirikari ikauga nĩrakenire muno nĩra borithi marekire tondu borithi nĩ kũraga maroragire ithuĩ turoiga ithuĩ tũtirĩ na haro no ithuĩ tũtiratigithia mbara ĩno ya thayũ ya kuga ati mwananchi wa kawaida nginya wa kũrĩa kĩrĩma-inĩ nĩ arahinyĩrĩrĩka. Morĩtie thirikari ĩgarũrĩre nĩ ĩtige kũhũthĩra gĩthũri kũrĩ arĩa mararegana nayo. Na thengia wa mĩũngũrũrio ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩerekerio amwe a atongoria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya atongoria mathiĩte na mbere na kwĩrwo makeni na kuga kiumia gĩũkĩte kũrĩ na mũrũrũngano. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ wa Kalonzo Musyoka mwena wa Karen njĩtagwo Jenga Wabui. Thegio Jega na turi o icio cia mirurungano atongoria matiganite a mwaho wa Azimio ni matetetie ciiko cia atongoria gwikio ngono ni borithi hindi ya mirurungano na guikara matandikirwo thitango kana gutwarwo igoti-ini. Family ya Maina Jega hamwe na wakiri wake no marahinyĩrĩria thirikari kumera kũrĩa Maina ahingĩirwo amu rĩu nĩ thikũ ya gatatũ kuma aikio ngono. Karo Kinyugo Mwaura niwe tuharĩrĩirie riboti ĩno. Atongoria matiganite aria manyitite mbaru ngwatanĩro ya Azimio ni mokĩrĩire cioko cia atongoria gwikio ngono hindi ya mirurungano na mwao magaikara moko-inĩ ma borithi matandĩkĩirwo thitango ona kana gũkinyio igoti-inĩ. Inspector General of Police Mr. Japhet Koome and CS Interior Professor Kithure Kindiki must immediately withdraw police officers from people's homes
and residential areas, especially now that there are no demonstrations. Owino being abducted and ferried away from court corridors after being released on bail. Constant surveillance and persistent threat of being arrested. We demand the unconditional release of all the Azimio readers and supporters who are still being held incommunicado. Thiko ya gatatu riu kuma Maina Njenga aikio ngono, family yake no irathie na mbere kuhinyiriria thirikari kumamenyithia kuri ari guko wakiri Ndegwa Njiro akiuga igoti ni riathanite Maina arutwo kuri ari gugikinya kiambiriria gia kiumia giukite. We had yesterday procured orders of habeas corpus which provided or which directed whoever is holding Maina Njenga to produce him either alive, dead or alive. I humbly ask all police officers who are part of this to please provide or bring our father back home. Nake murangiri wa Raila Odinga niwe Maurice Ogeta ni arekereirio thutha wa guikara moko-ini ma borithi ihinda ria thikũ ithatu. Riboti iria irekereirio ni murugamiriri wa kinyaniria wabici-ini ya kiama kia ODM. Ogeta arekereirio thutha wa igoti kuruta watho borithi mamurekereria na kumutwara igoti-ini. Ihinda-ini o riu mubunge wa Mathare Anthony Oluoch na senator wa Vihiga Godfrey Osotsi mahingiirwo ceceni ya borithi ya Kiambu thutha wa kuhungwo mahuri wabici-ini nene cia DCI. Eria ya onao maikirio ngono makigwetanio na gwakiriria mirurungano ya ngwataniro ya Azimio. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura. Thengio Karo ni riboti yo. Riria riothe muingi uronania marakara mao kaingi wakagia miaki barabara-ini niguo kuhinga uthii no matimenyaga hathara iria merehagira tondu mwaki ni thu ya barabara na makiria barabara cia rami. Marakara ma mwaho wa Azimio matikoretwo mari ngũrani na barabara-ini kuria guothe kurakitio mwaki riu kurabatara mbeca cia muingi niguo gucokereria barabara icio kuria thirikari yugite yakaga barabara na gatagati ga ciringi milioni 50 na milioni 80 hari o kilomita imwe tu ya rami. Kwiragwo marakara ni mutino ni gatei na ni hathara na ino niyo hathara ya mabilioni ma mbeca iria bururi wireheire kurumirira mirurungano ya mwaho wa Azimio, mirurungano iria muingi uronanagia marakara mao na njira ya gwakia miaki barabara-ini na makiria barabara-ini cia rami. Tunatengeneza barabara kilomita 1 tunatumia pesa kadri ya milioni 50 na milioni 80 ili kitegemea sehemu ambayo barabara inajengwa. Barabara cia rami ciakagwo na rami iria ni mutukanio wa ngamu etagwo taa iria njiro, kagoto, thimiti, muthanga na mahiga, na ngamu iyo ya taa ni thu ya mwaki ndiendaga kuigwa mwaki tondu ni hiaga. Lakini unaona mtu kabisa ambaye anasema ati nia yake ni kupunguza gharama ya maisha ameenda kuweka mataya kwa barabara, Your Excellency, na kuchoma ile barabara. Akichoma anaenda kwake. Saa hizo wananchi hawa kupitia fedha yao ya taxes wanaambiwa baada ya mwaka kesho tunafanya maintenance, tunatumia milioni 50, milioni 80. Muhirigo ungi wa gwaka barabara cia rami ni kuhuthira kagoto, muthanga, mahiga, thimiti na mutukanio wa fiber na rafau hana mugate witagwo cramp iria ithondekaga asphalt iria cienjagwo na thi na nicio irahuthika gwaka makiria ma gicunjĩ kia 90 harĩ 100 kia barabara thĩinĩ wa thi tondu ni cirĩ raithi gũkĩra rami, ciumaga na ihenya na uguo uthii ugacokereria na ni cikaraga mĩaka mĩingĩ na ona asphalt ino ni thu ya urugari wa mwaki. Ukiona barabara za Kisumu, Your Excellency, and I'm saying this because I no longer play politics. You gave me a job to make sure that we protect resources ya wananchi. Barabara zimechomwa kwa Kisumu kwa the last 2 weeks. We will need not less than 200 million kwa area kidogo tu ya town kuzipa ile mashimo imeharibiwa
kwa sababu mtu ameenda kuchoma mataya. Rĩrĩa arami ya taa kana asphalt yakuhĩrĩrio nĩ mĩakita ya taĩri cimundĩtio hĩndĩ ya mĩrũrũngano kana hĩndĩ o yothe ya kuonania marakara, ciambaga ikaringũka, ciahora igacoka igatũka, thutha ũcio mĩatũka ĩyo igatuĩka marima na matangĩthingwo na ihenya, maragwo nĩ ngari manenehaga barabara ĩyo ikaga kũhũthĩka. Juzi niliambia wa Kenya tutalipa kadi ya karibu nusu bilioni 500 billion kulipia barabara ya expressway. Ino nĩyo hathara ya gwakia mĩaki barabara-inĩ ya rami atĩ nĩguo kuonania marakara, na hĩndĩ ĩyo ndwĩkĩte ithabu rĩa cuma cia kũheana mwerekera barabara-inĩ iria cikũragwo hĩndĩ ya marakara maya, mĩcoro ya barabara kũhĩa ĩkabutĩka, na ũrĩa kwaga gwacionereria ici cia barabara na mĩcoro kũngĩka kũrĩ mũtwarithia wa ngari ũtoĩ barabara ĩyo wega. Sisi tuna support ile kesi mwananchi wa Kenya alipeleka kotini wiki huu. Amestaki wale ambao walifanya maandamano kwamba watalipa pesa hizo zote. Thengio Njoroge nĩ gũtũharĩrĩria riboti ĩyo, na rĩu tũkiuma ciĩgiĩ mĩrũrũngano tũingĩre ciĩgiĩ ũrĩmi, kũrĩa ngucanio ya ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũramata ũkũria na wendi wa macani KTDA no ithiĩte na mbere gwakĩrĩria, na nĩ thutha wa arũgamĩrĩri a gĩkĩro kĩa director kuma zone 1 kaunti-inĩ ya Kiambu gũtetia ikinya rĩa gũthagathagio na kweherio kwa David Icoho na ithenya rĩu kũiyũkio orio nĩ njirũ njerũ. Madirector ya mokĩrĩire bodi ya kũramata rũhonge rũrũ makiuga nĩ yagararire watho amu Icoho nehetwo nĩ igoti watho wa gũthiĩ na mbere na gũtongoria. Charles Gĩkunga wa Kariuki niwe atuharĩrĩirie riboti ĩno. Zikoni ni thutha wa bodi ya kũramata ũkũria na wendi wa macani KTDA kwamũra mũikarĩri gĩtĩ mwerũ, thigithigi cia ũtongoria rũhonge-inĩ rũrũ no ithiĩte na mbere kuoneka thutha wa arũgamĩrĩri a matinga ma zone 1 gũtetera David Muni Icoho ũrĩa ithenya rĩake rĩiyũkĩtio nĩ njirũ njerũ. Rĩa order cia grantwo kũgĩa na status quo atĩ ũhoro ũcio ũikara o ũguo ũkũhanaga. Arũgamĩrĩri aya a matinga macemanĩtie itinga-inĩ rĩa Gacege kũrĩa mokĩrĩire ũtongoria wa bodi ya KTDA nĩ kwagarara watho wa igoti, amu Icoho nĩahetwo watho wa kũmwĩtĩkĩria gũthiĩ na mbere na gũtungata ta mũikarĩri gĩtĩ. Magatuĩka nĩo maratũhe instruction, nĩo mareka reforms. Andũ arĩa matũrĩte macani kũrĩa nginya auction ũgakora nĩo matuĩkĩte nĩo magũtuĩka agũtũhe instruction gũthiĩ na mbere. Hihi kũngĩũka ageni angĩ matingĩmenya nĩ meciria marĩkũ tũrarĩ namo mĩtwe-inĩ itũ na nĩ atĩa tũngĩrendire gwĩkĩra factories. Koguo niĩ nĩ ingĩũria tũheo ihinda nginya tamu itũ ĩthire. Matongoretio nĩ Gilbert Githae, arũgamĩrĩri aya maugĩte kũrĩ na ũhotekeku arĩmi mage kwamũkĩra bonathi ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, amu Icoho nowe mwĩtĩkĩrĩku gwĩkĩra kĩrore kũrekererio kwa mbeca icio, makĩhoya ũteti kwaga gũkungio rũhonge-inĩ rũrũ. Nĩ tũkũrũgama na kĩhoto through our board member nĩgetha to make sure atĩ mũrĩmi nĩ ona haki yake, tondũ ũngĩririkana hau kabere nĩ tũkoretwo tumĩte gathabarĩ karaihu handũ mũrĩmi aratũrĩte ahinyĩrĩirio na akaga kuona maripo mega ma bonus. Mwena-inĩ wake Icoho augĩte we ndekũguoyohio na ndegũthingithĩka kana gũthagathagia rũhonge rwa macani, akĩũria mũndũ ũrenda kũrĩa mbeca ciumanĩte na ũrĩmi wa cai gwĩkĩra gĩkabũ na kũrika mũgũnda kũrĩa mbeca irĩ. Mũndũ ũrenda gũthaya mbeca cia mũrĩmi, njĩra njega ya kũrĩa mbeca cia mũrĩmi nĩ kuoya gĩkabũ ũingĩre mũgũnda. Oho nĩanĩrĩire atĩ arĩmi nĩ megũthiĩ na mbere na kwamũkĩra marĩhi merũ ma macani ma o mweri, o ũndũ ũmwe na marĩhi mega makĩria ma bonathi mwaka ũyũ kumana na mogarũrũku ngũrani marĩa marehete umithio rũhonge-inĩ rũrũ. Gathago kĩrĩa kĩgũmĩire ũtongoria wa KTDA kĩa kũhotomia mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya gwĩka mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa macani, no kũringana na arĩmi maroria korwo atongoria arĩa merĩgĩte gũthurwo no marekererio marĩkĩrĩrie itĩna rĩao rĩa ũtongoria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩthĩ-inĩ kĩa macani gĩa Gacege gũkũ nĩ Gatũndũ ya rũgongo, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Tukiuma Kiambu na riboti ĩyo ya Gĩkunga twĩharũrũke kinyagia kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo ya Kirinyaga nĩ rũririkanĩtie atumia arĩa mohete nda gũthiaga thibitarĩ kaingĩ nĩguo gũikara magĩthimagwo mĩrimũ ĩrĩa ĩtarĩ ya kũgwatanio ta kũhaica thakame.
Ofitha augima wa mwiri maritie hindi ya mathomo na atumia thibitari-ini wa Kiamutugu gicigo-ini kia ubunge gia Gicugu. Kuma Kirinyaga uyu haha ni Boni wa Thuku. Thibitari-ini munini wa Kiamutugu gicigo-ini kia ubunge gia Gicugu ni kwa afitha urigitani matabanairie mathomo ma atumia aritu kuma wadi-ini ya Ngariama. Hindi ya mathomo maya atumia ni mahinyĩrĩirio gwikinyagia thibitari-ini kaingĩ niguo guthimwo mĩrimũ wa kuhaica thakame amu nĩ ũtuĩkĩte kĩhumo kĩa ikuũ cia atumia aritũ. Nĩ tondũ tuonete mathĩna maingĩ marĩa mekuo thĩinĩ wa atumia arĩa mohete nda, makĩria nĩ high blood pressure kana thakame gũthiĩ igũrũ na mũrimũ twĩtaga preeclampsia ũrehagwo nĩ high blood pressure, na mũrimũ ũcio nĩ ũkoragwo ũrĩ among the highest killers thĩinĩ wa atumia arĩa aritũ ũngĩaga gũthondekwo. Ihinda-inĩ rĩu atumia nĩ matarĩtwo kũroraga kĩrĩa mararĩa na magakorwo magĩthingata mĩtaratara ĩrĩa mahetwo nĩ arigitani nĩguo kwĩgitĩra hamwe na ciana iria makuĩte. Kaingĩ nĩ ũmenye matakoragwo naguo, na ũndũ ũngĩ ũkoragwo thĩinĩ wao, kũrĩ mũndũ wĩigagĩrĩra atĩ no agĩrĩre mwana thibitarĩ nene, ndakorwo akĩmenya atĩ ndagĩtarĩ ũcio wĩ thibitarĩ ĩyo nene no ũcio wĩ Kiamutugu mathomete gĩthomo kĩmwe. O eri no mahote gũkorwo magĩteithia mũtumia atĩ nĩ stage ona kũrecognize mathĩna mangĩtũma mũtumia ndakagĩre mwana maternity ĩno. Arĩa mamũkĩrĩte mathomo maya nĩ matũgĩrĩtie mũbango ũyũ makiuga atĩ rĩu matirĩ na guoya wa kũgĩa ciana. Mathomo mau tũthomithua nĩ tũthomithio wega. In fact mandagĩtarĩ gũkũ I think they are the best. Thibitarĩ ciothe na the clinic gũkũ nĩ mandagĩtarĩ marĩa the best. Gwakinya nĩ kũhandwo tondũ nĩ kũmataga na nginyagia bari gwe ũrahandwo rĩu aroka kwĩ weũ nĩguo nake akagĩa mũraro akauga kenda kũthi bandũ bau rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ tũgakorwo tũkienda gũka marita maingĩ. Nĩ twatarĩrio baro wa gũkaga kliniki, mũndũ agokaga kliniki tene nĩguo abotage gũkorwo akĩmenyererwo mwana wake ũrĩa arakũra na agĩtũmĩra ndawa iria arabũthĩrwo na nĩguo in case ona mũndũ akorwo ena mĩrimũ akorwo mwana na aramenyererwo mĩrimũ icio na kũgirĩrĩrio mĩrimũ ta HIV. Ũhoro wa kũrĩa toro mũndũ arĩage maita maingĩ, haya wa kerĩ indo iragũteithia ta rĩu cia gũcokia thakame, cia gũkorwo na appetizer, ũhoro wa kũnyua maĩ mũno, maũndũ ta macio ũguo na matunda. MCA wa Ngariama mũrĩithi wa Kĩbĩnga nĩ eranĩire gũtwarithia mũbango ũyũ na mbere akĩra atumia mahũthĩre thibitarĩ wa mũingĩ wa Kiamutugu. Nĩ ngũria ithuĩ athuri arĩa aikari a Kirinyaga arĩa atumia ao mohete nda nĩ mame encourage mathiĩ clinic matendwo nĩgetha makorwo onao makorwo me part and parcel ya gũthingatia ũgima wa mwĩrĩ wa ciana ciao. Ihinda-inĩ rĩu Kĩbĩnga nĩ atũgĩrĩtie makinya marĩa mohetwo nĩ thirikari ya kaunti harĩ kũgacĩrithia motungata mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga itongoretio nĩ gavana Mũmbi wa Igũrũ nĩ icugurĩkĩrĩte maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ndaya mũno na njĩra nene mũno, nĩ tondũ ona budget ya Kirinyaga ũndũ ũrĩa gavana ekagĩrĩra mũno nĩ ũgima wa mwĩrĩ ona thĩinĩ wa budget. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiamutugu Gicugu kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thegio Boni nĩ riboti ĩyo na ihinda rĩmwe mwĩroreri ngũkũhoya kahinda gaku o kanini tu twambe tũhũmũke. Twakorwo twathingithia o hanini tu nĩtũroka na mangĩ maingĩ. We mwega rĩtwa rĩakwa nĩ Bishop JJ Gĩtahi, ndĩ haha nĩgetha ngũmenyithie atĩ ona tũkĩrĩgagĩrĩra muoyo kwĩna magai mangĩ gũkũ thĩ marĩa Ngai atũigĩire, na nĩkĩo ndĩ haha niĩ mwene Bishop JJ nĩgetha ngũrehere ng'ũndũ ĩtarĩ ndugũrie gũkũ mwena wa Mombasa Road Konza SGR. Broti citũ nĩ cia 50 by 100, tũrakwenderia ciringi 450, ũkarĩha deposit ya 100 na cio icio ingĩ ũrĩhe na ihinda rĩa mĩeri 6, na nĩ niĩ mwene ndĩrakwenderia. Nĩguo kumbuku broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kũhĩtũkĩra namba 0745 950 930 kana ũcere wabici-inĩ citũ haha Kiambu Road Ridgeways, nyũmba ĩtagwo Landfield Arcade kũrigania kanitha wa Catholic.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ni ukwenda buroti ogwa kanyoba cia gukomborithia, hostels, go downs, Airwave Properties Limited. Twina commercial plot cia 50 by 100 Juja Township, Waima, Thika Superhighway. Buroti ici iriganetie na JKUAT University na ya farafara ya rami ya kuma Juja guthie Gatundu igareire mugunda thiini. Juja Town nyumba itire ciaga akombori nayo rent nejaga. Thogora ni milioni 4 nginya milioni 8 kurigana na haria broti iri. Oka Unicity Mall first floor. Hora thimu iyo iri screen-ini yaku. Airwave Properties Limited. Mugoda no title. Lavender, manukato ya kutuliza iliyoundwa kwa mafuta halisi kutokana na umahiri wa lavender. Downy Lavender Concentrate mpya ulipa utulivu na ujasiri siku nzima. Ijaribu sasa kwa shilingi 20 tu. Tatuko masani uramanya bola sinira umire. We! Murio masani nina na muri gwa dagi mani mararugoria mugonda mwaro kuria mae mahiu. We, ndwara tutiga. Nenda vya transport na toho. Ige batiga tucoki. Haya, nugo. Iri gatari guku. Kuria ngumura gwetagwo Longonot View Estate. Na kirima kero Longonot nikyo kiria. Kasijara ni weria. Na guku mbere ciringi 400 ma 45. Mena taito. Haya. Ika wage thaka. Masani magiteirwo. Itajita. Na tigo guo na maneimbari nimo maya na toguku mena brotike kuria Kagundo Road na kuria mwena wa Makutano na nikio tugaga dagima na kuga na iri na inya gatho cia mwanya ni guthie na mbere guikarania na ithwe ni twacokereria riu tugithie na mbere. Narutikira kaunti-ini ya Murang'a, President William Ruto ni eranire kuhura jeki imwe cia tabarĩria thirikari ya kaunti ya Murang'a ikoretwo igitabania rungu rwa utongoria wa Gavana Irungu Kang'ata. Tabarĩra ici ni ta uheani wa ushuru kuri arutwo a nathari, waki wa nathari na thibitari nini matũra-ini. Victor Kinuthia niwe wina riboti ino. Thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa Gavana Irungu Kang'ata ikoretwo igitabania tabarĩra itiganite cia uthii wa na mbere. Tabarĩra ici na iria iruguritio ni mutongoria wa bũrũri William Ruto ni hamwe na waki wa irathi cia nathari matũra-ini, hamwe na mubango wa kuheaga arutwo othe a nathari ucuru wita njira ya kuhe muthingi mwega wa mathomo kuri ciana. But we are happy to report that we have renovated through a scheme called Community Projects 126 new ECDs to make them look good. And secondly, we are giving 42,000 ECD pupils every day free feeding program in terms of uji every day. Tabarĩra ingĩ na iria President William Ruto eranĩire kuhura jeki ni waki wa thibitari itiganite matũra-ini iria ikugacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ. We are doing an agenda to ensure all abandoned health centers have been completed. We are happy to report we are towards achieving that goal to ensure we complete our renovations of various dispensaries. We are also renovating our level 4 hospitals. We have 7 of them, and we are happy because that's what we promised the people of Murang'a. Hakikishie my brother Irungu Kang'ata ya kwamba hiyo kazi anafanya ya health uko na support yetu 100%. Na hivi karibuni ile pesa mnalipa ya NHIF sasa tunaenda bunge
na tunataka kubadilisha sheria na tubadilishe mfumo ili tuhakikisha kwamba sisi wote tunabeba mzigo wa kutoshana na kila mtu kwa mambo yetu ya afya. Gavana Irogo Kang'ata ugite guthie na mbere na tabarĩra ta ici niguo kuhingia ciĩranĩro iria meranĩire hĩndĩ ya kampeini. You had urged us as county governments to implement a minimum guaranteed return. We want to report that we introduced it for mangoes and also for milk farmers. Currently for milk we have 19,000 farmers who every month they receive a certain subsidy per month directly sent to them, and therefore milk production has almost doubled in Murang'a because of implementing that major promise you told us. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Thegio Victor nĩ riboti ĩyo. Borithi a Kikuyu nĩ marathuthuria kĩhumo kĩa mwaki ũrĩa ũracinire nyũmba 11 cia biacara taũni-inĩ ya Thamanda. Gũtirĩ kĩndũ kĩrahonokirio mwaki-inĩ ũcio ũrĩa ũratambire na ihenya amu nyũmba ici nĩ inyitanĩte ta ũrĩa Charles Gĩkuga Kariuki aratarĩria. Ahũri biacara taũni-inĩ ya Thamanda Kikuyu matigĩtwo na hathara thutha wa mwaki gũcina nyũmba ciao cia biacara. Mwaki no ũkorwo sababishirwo hihi nĩ thitima na gasi citikĩendaine na mbaũ cikiuma nyũmũ, tondũ nyũmba iria cirarĩ haha cirarĩ cia mabati na mbaũ nyũmũ. Ki ũyũ ũrĩa ũratumũkire nyũmba-inĩ ĩmwe mathaa ma thaa 8 cia ũtukũ ũratambire na ihenya kuona nyũmba ici nĩ inyitanĩte na gũtirarĩ na maĩ ma kũhoria nginyagia rĩrĩa ngari cia kũhoria mwaki cia kaunti irakinyire. Atĩ kĩndũ kĩhonikirio nakĩ no mwaki nĩ ũtinithio na ndũnathiĩ na mbere kuma nyũmba 10 na kĩndũ ciahĩa. No nĩ hagĩtonya hathara nene mũno tondũ nĩ kũrĩ na bengi cigana na ciahĩa cia kĩrĩa, nĩ kũrĩ na mũkawa, nĩ kũrĩ na inyuthi igĩrĩ, nĩ kũrĩ na mbucĩrĩ, nĩ kũrĩ na thoko igĩrĩ ciahĩa. Ona gũtuĩka gũtirĩ mũndũ ũragurarire mũtino-inĩ ũyũ, ahũri biacara aya matinahota kũhonokia indo ciao na kumana na gũtuthũka kwa mĩtũngi ya gas ĩrĩa ĩratũmire mwaki ũyũ gwakana makĩria matinahota gũthara ona kĩ. No na kĩrĩa kĩmacindire mũno nyũmba ici nĩ kũnyitanĩte mũno. Karatari straight atiuma na excess ya gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, ũguo nĩ marutire wĩra wako nĩ igũtiganĩte kamwanya hanini handũ hangĩgereka nĩ ingĩtigithũranirwo na ihonokio nyũmba imwe, na nĩ harĩ mbucĩrĩ, ũguo nayo mĩtũngi ĩyo nĩ ĩcangĩire handũ hanene ta rĩrĩa gĩtarũ ĩtuthũkire na njĩra nene. Rĩu ahũri biacara aya marenda kũhũrwo njeki nĩguo kwanjĩrĩria biacara ciao werũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Thamanda Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkuga wa Kariuki. Thegio Gĩkuga tũgĩthiĩ na mbere ũrĩithia wa mahiũ kĩrũmanĩrĩrio ũndũ ũmwe na kũrenga mĩtĩ hatarĩ na kĩharĩro nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mathũkĩtie ng'ũndũ na tĩri gĩcigo-inĩ gĩa Kerio Valley. Rĩu kĩrĩa gĩtigĩtwo mwena ũcio nĩ mĩkuru ĩrĩa yenjagwo nĩ maĩ ma kururia tĩri na gũtiga mĩgũnda ĩtangĩrĩmĩka ona kana gũikarwo nĩ andũ. Karo Kinyugo Mwaura niwe wĩna riboti ĩno. Gĩkĩ nĩ gĩcigo gĩa Kerio Valley, mĩgũnda ĩrĩa gatene yaihũirwo nĩ riri rĩu ĩtuĩkĩte mĩkuru ĩtarĩ mũmera ona ũmwe ũngĩtiria. Aikari marauga tĩri ũyũ wahota gũthiĩ na mbere gũkuo nĩ maĩ angĩkorwo gũtikũgathĩkwo mĩtaratara ya naihenya ya kũũgitĩra. Isaiah Chebi, mũikari wa gĩcigo gĩkĩ, arauga ũruru wa nyeki na mĩmera ĩngĩ ũthiĩte ũkĩricaga na matukũ. Siku ile ilikuwa hii area yote ilikuwa flat kuanzia 1980, 81, 82 mpaka na 84 area hii ilikuwa flat, lakini kwa sababu ya maji inchi ilisomba na maji sasa ndio katika ipi. Ataramu wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie marauga ciĩko cia andũ iria cingĩhota kũgirĩrĩrio ta ũrengi wa mĩtĩ nĩguo gũcina makara hatarĩ na kĩharĩro na kũrĩithia mahiũ kĩrũmanĩrĩrio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩirie ũthũkangia. The whole of Kerio Valley, almost 90% of Kerio Valley has been affected by this kind of land degradation. Aikari makoretwo makĩgeria kũhanda mĩtĩ ĩkaremwo gwĩtiria riũa inene no hũthũ wa tĩri.
riu ugwati uria mangetheire ni haro cia gucaria cieni cia kureithia mahiu mao. Mikuru ino ituikite ugwati kuri andu ona mahiu. Pia naye tumepoteza hata mtu chini hapo siku ingine. Pia mbuzi wanaesa, wakati wanaesaenda wanaangukia hapo, tunapoteza. Tucerete gicigo-ini kimwe kuria thirikari ya kaunti ya Baringo inyitanire na ruhonge rwa kuhurana na ng'aragu na kugitira mahiu mairigite gicunje kia mugunda, makahanda nyeki na miti na makamenyerera ureithia wa mahiu. Undu uyu niguo rehete ururu uyu urona kiri kionereria ati gucokereria uthaka wa Kerio no kuhotekeke. For this to be brought back to life, it requires a lot of interventions, a lot of land restoration interventions, including fencing off the area, including educating our farmers. Ndio tunahitaji msaada watusaidie kupunika hiyo ama kutuchimbia check dams along mto hii katika hiyo mto area ya mto yote, alafu maji simama yagienda kisimama. Ataramu amaria maturigiceirie moritie aikari kumenyerera miti na mimerenge na kuria anyiti itemi angi guteithiriria hari gucokia uthaka wa Kerio. Ngiribotera Inooro TV, getwa Karo Kenyugo Mwaura. Kuma Kerio Valley na ripoti ya Karo tuke ginyagia Naivasha. Akuru makiria magana mere kuma itura ria Kinungi icigo-ini kia ubunge kia Naivasha ni mathaganeirio igongona ria mitha ria kumakungwira na oho makaheo uteithio wa irio na indo ingi. Igongona riri ria mitha ritafanitio o riria akuru marakungwirwo guku bururi-ini ritana rigikio kuri muingi matura-ini guikara makiroraga akuru makiria ihinda-ini riri bururi uragerera ihinda iritu kimbeca. Rungu rwa Ethel Foundation akuru aya mambiriirie na kuheo igongona ria mitha kanitha-ini wa St Francis of Assisi Catholic itura-ini ria Kinungi Naivasha. Thutha wa igongona ria mitha akuru aya makaheo kanya ga gukungwirwo ni kanini na kanene na njira ya kuinirwo nyimbo na guthunguthirwo, nao makaheo kamweke ga guthungutha na gwikenia. Umuthi tukire guku ni undu wa serehe tuhaririirio ni father witu na nikio twi guku na ni twakena muno na ni tukenete tondu ona tutire twaina ange tuikaraga nyumba guo wokira ugathi mundu ugacoka ugoka no riu tuinete nginya tukai. Umuthi twina sherehe nene tuthondekeirwo ni father witu na kiungano kiao, uguo ni turaigua tukenete muno kuina twaina miombuko iria cia tene kinya twaigua nguo taikuma. Hindi ya ukungwiri uyu wa akuru ritana ria kurumbuia akuru rigiikio ni atongoria a gikundi giki undu umwe na atongoria a kanitha akuru aingi magituika ni mariganeire na angi maratangikira matura-ini. We realize that the money they get from the government has not been coming, which has been a support before. At the same time, we realize that the government do not have a system to follow up where this money is going to. Esa icio ri irakora twina mundu athiete gukomba ni ukombire mutu ni uthire wakomba ndawa ringi duka-ini riu igakora mundu ena mathire maingi ringi uria wathirigwo ni tha atumira igana kia meri akanina mweri mieri riu ri magana meri ri ungiria thiku cigana na uria bururi uhana umuthi uchumi. Older persons also insisted that they deserve some respect from younger members of society. Most of the time they are abused, they are neglected, their rights are violated. Oho akuru aya ni matugitwo na indo cia kuria, mikwanjo ya gwitirithia na indo ingi cia kumahuthiria miturire na meikarire. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.
Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited. Watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Dakuri waigwa mugambo wa gaka ukamenya ni Top Care tugitinangia mathogora ma migoda. Riu guku turi ni Joska mugoda ria tutinangitie thogora kinyagia 295,000 only. Doiga ngiri magana mere ma 95 peke yake. Guku turi Joska na kuwa juja Phase 46 ni 595,000. Migoda ino tukuirigeire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega. Tucerera na Roiro Town, Greek Towers, Fast Floor kana tuhorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru. Edit waria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitwe ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keiyo Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Tigukuhĩrĩria bypass Asha ni kuhutia Greater Eastern Bypass Roiro Murera Ardhi Properties Limited. Twina broti cia 40/60 Roiro Murera na mugoda uyu ukomeire Greater Eastern Bypass. No ake mucie kana nyumba cia ukomborithia tondu bypass ino yekirwo rami broti ici nicio cikahaica bei makiria. Thogora ni 1.9 million na cio title deed cie tayari. No kuona broti kuriha na kuinuka na title thimu ni 0740650650 kana utusherere Roiro Town Star House gorofa ya kana kurigania na Roiro Bus Park. Ardhi Properties Limited, the best investment on earth is Ardhi. Gatho cia mwanya mwiroreri ni guthi na mbere gwikara mitambo-ini na riu tugukorwo tukigira kuria iharo-ini. Ferdinand Omanyala na Faith Kipyegon ni maracangararile mahenya-ini ma Monaco Diamond League hwae bururi-ini wa Faraja. Omanyala arahotire ihenya riake ria Diamond League na sekondi 9.2. Uhotani uyu kumuteithia kwigatira tigiti wa 1-1 kinyagia mahenya-ini ma final ya Diamond League. Nake Faith Kipyegon arafujire rekodi ya gatatu mwaka uyu ditariri akihota ihenya ria mita 1,500 na ndagika 4 na sekondi 7. Wycliffe Kinyamal arathamakire ihenya-ini ria mita 800 na Simon Kiprop arahota ihenya ria mita 3,000 na kuruga ngerwa. Akeem Blake got away smartly, but Tobogo in 9.93 gets a season's best. And then the two Blakes, third and fourth, almost inseparable. With just 200 metres left,
And now she knows that if she could muster a 32.33, she's going to take at least a second off this world record. She's got to stay strong here, approaching the 1500 meter mark. We said 3:54.55. She's way inside that. She's not far off the world record through 1500 meters. Here she goes, Faith Kipyegon, crowd on their feet here in Monaco. We've seen this twice already this year. Faith Kipyegon heading for another world record. This time it's going to be in the mile. She's going to absolutely obliterate it. 47.65. Can you believe it? Whoa! The others finished a mile behind. Timu ya Kiragare kuma kaunti ya Kiambu na timu ya airetu ya Jafini kuma Nyahururu nicio ikurugamirira gitaro gia gatagati ga bururi mathako-ini make bururi ma thukuru cia secondary. Mathako ma kĩbũrũri magatabanirio thukuru-inĩ wa Kakamega kwambĩrĩria tariki 6 mweri turorete. Kiragare ihotete Kiaga kuma Kirinyaga ngucanio-inĩ ya final na bao 4 gĩbũgũ. Mathukuru ma Kiambu nĩmo mekire wega makĩria mathako-inĩ maya, nayo timu ya Tetu ĩkĩhota mbĩtĩka-inĩ cia handball. Ikiwa ni mwana Kiragare kutoka upande wa Kiambu, magoli ni mawili. Tafuta jezi nambari 6 mwito David Kamau. Messi. Nitukenete muno na muno nitukenete ni undu wa imwana ici uria cikite mazoezi kuma hinda twanjirie guthaka na turamwira atiriri mwaka uyu niturarehe national championship guko central region na nitukenete ni hotani uyu na airetu akwa ni makenete muno na marauga ni maguthi kwirutaniria na ni maguthi kugeria moneka ni maguthi level wengi. Teams iria tugutwara nationals at Kakamega tugukorwo na timu imwe per game, soccer one team, volleyball one team na basketball na rugby no cio tugutwara timu igiri. Beteka itiganite cia World Cup ya atumia ni ithakirwo umuthi mabũrũri-inĩ ma Australia na New Zealand kuria timu ya Japan yandĩkithirie uhotani. Japan yanũrire Awake strokes it in this time. Japan have 5. Na ripoti ya mwiroreri niyo iratutirihira mohoro maitu ma Inooro thaithatu tũcokeria ngatho cia mwanya ni unyitanĩri waku tũgĩthiĩ na mbere gũtarĩria ũrĩa gwatinda bũrũri-inĩ gakwendithĩrio ũtukũ mwega niĩ njĩtagwo Kate Muthoni mumemerekia witu na njĩra ya ciĩkuma Stanley Kinyanjui niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina kwendithĩria ona weekend njega.